Ah, umwe akwepo hori pia. Yeri kenywa mutumia wa CEO. Tuta kwenye heria muno. Agikaire kuna ko gaire tugare. Gwira gatiriri. Gwira gatiriri. Maudu matwikaga haha ri. Kuona mutumia waku kana mudu waku akurumireire online. Agotabura. Ni aruteirwa wira muno nene ngai. Onaye mwenye ni ona heo duga. Yana gadumite ka message broadcast ine. So thank you, Mutumia CEO. God bless you. I didn't so at Wera Yavnes, Saudi Capital City, ya Saudi Arabia, Evangelist Wamoyo Neoka. Neoka. Wow. By the way, no, wa Kitengela. My sister, how are you? She's we thank well. God for you. She's doing well. We really thank God for you. Don't now, Gaidaneri Yako Kitengela. No. Mutari wa rurire na murwiriri wa boy champ wetago ani wa muratha arajira watching from Ruiru. Yes, yes. From the capital city. You can now I do to kira wa ni adu anene na igire ni namenya ni nakya ni mundu si wa za ni mundu munene ni mundu si ya si na ni mundu uta kwaja mundu dira na maundu ma na ti maundu adu amato igezi ya to vito apikine ito ni odo amatha no mama ke Kelvin ni mwatutukania vio na tutikali ya reki horo amafu ni masio na ni kukanagia we toro ni dimenya America na UK ni do we do kanaji horo amafu ni masio gamenya dadi ta imagine ya tulatire Abu Dhabi ni one of the cities in UAE, United Arab Emirates. It is not in Dubai. Dubai is not a country. We are sorry. We are sorry. God bless you. Thank you very much. Dreda rimu tugatiri. And yes. Okay, dia dwaria. Ohoe. Turekereria CEO. Oerere kwabiriria hau. Haya. Niyo na ni ngumugeithirio guku ndekoine na ndetoine. Na gikuyugaga ndetoithiragira itheroine. Nikugocaga inyu ndu wakanya gaka gakwaria na ndu aruriri ritware maragio turaria. Yes. Ni tondu mothani ni atutwite ahuhicoro. Na gicoka gitwitikirie kugia na tafarire ino yareke twarie mundu no aire Facebook no ni kuri andu mahoneire guku right ni kuri andu mohigeire guku right ni kuri andu makaneirio guku it is your attitude towards this platform ni gucenjagi na kogu muthenya wa umuthi ngakunyita ugeni utwarane hamwe na ithwe na nigetha uteithike tugiteithika ngwiraga ona ithwe turi o andu hedira baigwa tukiari uhoro wa mission na ithwe gwe kuri atwa ciarirwo hedira baigwa tukiari uhoro wa relationship na ithwe twina thuri ni ndina muthuri mena atumia mena sisters mena brothers ni ndina brothers and stuff like that kogo uraririo ni andu ti andu maumire kwa mweri moka acha ni andu maikaraga guku thine yaraga riwa na kogo unyitanire na ithwe na ni twitiketie ati mugeni witu ni agutuka kirathimo kuri we undu mwe na ithwe na ona ithwe ni tugutuka kirathimo kuri we reke tuhoe tago chokeria gatho ngaimene hinya wothe tondu ciathina mahinda motha nikorogo nawe ni wega ni ndu wa gutwitikiria guka mitamboine ino kwaria na mwiroreri witu na reme kwirorera thutha ni wega na tondu wa gututua uguo ututwite na ni wega ni ndu wa gwitikira ngai witu gutuhuthira ni twahoya motha ni twarane hamwe na ithwe thini wa tafarira ya muthenya wa umuthi gukoroho gwaku gucenjia ndu aku na nigetha kiria tungimariria kigia na moyo thini wa ngoro ciao ni tondu hindi iria Ayubu aumiraga akaria na andu mwathani ni wamuhuthagira gucenjia miturire ya andu aingi ri wona ithwe ngai tukite haha king'ang'a-ini giki ta uria Ayubu aumiraga matuku ma tene na nigetha twaririe andu na nigetha ugi uria wikirite thiini witu ngai witu magarure na tondu gutire ugi ukirite waku twahoya thiini wa ugi waku umenyurire gacunji nigetha miturire yawe cenjie Jehova ithuothe turi indo ciaku cia wira tuhuthire umuthi na thiini wa Kristo Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Thank you very much. Rutu thie kuri bona kinywa. Niwe ugutwira topic itu ya muthenya wa muthi na ithu twi haha tuigwe. Ona tuke participate gari na ithu turathimirwo. Karibu sana. Thank you mono. Ni drona Martin ni ya twira Martin wa Mata. Eh gwiraga no.
Oyo muhubani wa nguo. Ni mutaithia ni ngai na wiro cio. Muno. Na rauga ati akotani kama kawaida. Aha. Na kama dawa. Yes. Na pia na pita ngojiri yo neyo dawa gitukani thaini. Ana muthuri ukire murathime na wina tuindo twake. Ri kwi maundu matumata matatu ngai akwihoke muno. Ri agikorwo ni ukugia kindu giaku no thii na mbere kuhonoka. Ucio honokio ni genuine. Ni genuine. Ri tondu kuri andu makoragwo mari ahonoku no ni hatika. Na nikio kinyaruke biaugire kai utari witu. Ni mathina makurehe magutwite magutwite. Kuri andu meda ngai ni undu wa situations. Ri ugwo situation iyo igicenjia. Ndangienda ngai. Na no wega nginya mundu gwithimaga. Ukauga aikotha ici niguo tiragia na mathuguta na marakara. Athiri onake ingigia. Ri aici ndaigua ta ngura mundu na ndiri mucinga. Ndiri mucinga ingigia. Niko na maudu macio ni wega gwithima ni maudu makoragwo ni we wirutire wira we mwene we mwene tondu warega we kwirutira wira uri bri maga ngai uri bri maga ngai ati da na gutaithia kana darenda gugukinyukithia no ni anona agikona nduhotete hariori hariori ahau hangi ndangi gutwara na kwa ngai no kwa andu matarugagio twitu ni cukuru twathoma wara iha muno ukarugio kirathi ukarugio no kwa ngai kwa ngai guti kurugio ekiokaga nginya mundu agekwira ni ndahonokire ite tu no nginya tha icirio abukoroko na hati yundu ri wekika ni aregire kuma hari ari ni aregire hetu maundu Nyaregire kwirutira wira. Nyaregire kwirutira wira. Tondu muturiyo ni ngathi. Nigeria ndugupe ni ndimere wira nukoragwo kuo. Wira wikuo. Wira wikuo. Tayu kwina andu aingi muno nginya matwirorera mundu atumite CV kundu guothe. No ndaona wira. No wira wikuo. Ni gikiro kia wira andu matakinyagia. Nigikiro ngathio ya wira ngathio tariu tirerora ile Safaricom Safaricom Bob Collymo ehera ma fosirwo guthie kugira Michael Joseph ura waumite ho no ngithie Safaricom kwina nyamushia wira CV itumetwa makiria magiri Atumareta wii. The same position. The same position. No ni kuwaro wa gugu kona atiri. Matiraki nyage kiroke ya mudu lari. Mudu gihokeru. Mudu gihokeru wakana mudu gikinya ilato ine. Ili ya babu kwa olimuari. Kuhu na otu wa bietu giri yori ya wali hokere. Tumuli saiko. Na dono yo girasho kire kwa yo hizi dono dokiri ya neto. Okay, abita kuigo probation. Probation yarorwo. Kugo nikwe dajiri ya du na ni wega muno thino wa muturiri yoyu. Reke ngwire maundu maikitwa ga gukinyanira ni gikiro. Tayu kinya thirikari ni urona matia gi aheo haku ya heo ministry datu. Itondu we. Hakuyane ociothe. Hakuyane ociothe. Biakinyete gikiro kiu no hoti wa krevo eyo. Potential capacity. Ina capacity. Mwageria kwetha mundu ungimukinyira mumwikire hau. Hatiri. Na wirora murendo rutwo hakaga. Hakaga. Koguo kuthini wa life ni gikiro. Atiriri CEO. Nikio gwikigo gya githungu gitago capacity building. Ii ni capacity building. No ginya build the capacity. Uhoti. Uhoti. Wepanweki wako ati. Wepanweki wako. No ukue. No ukue. Maundu maingi. Kwa andu aingi we are suffering today. Ndio niki ndaigua njugi yoguo. Tondu andu aingi matirakinyia gikiro. Kwina ginya tha ici atumia ahiku. No ni urona. Ona koduri mutumia nie uri ateo ni wengioya ehe ona kuina yetu kauni kajoya aige kajoya ona kuina yetu uri akiteo uri akoni ateo ni ngienda uri ona ni acia na ithatu niki tondu ni akinyetie ndo athie mutumia okaigwa uri aria ni ta atumia atatu manyitithanitio wa mbere ni pole maundu macio ma kuhitanite na nituwa kantuko dhodeka enyihitia na gotigo shokeruo ligi na ginyagwe shoka nililia kwa joko kaigua kake oh in the moment kakika mtiko jela korwa korwa kwira kwa hikani ya gani uwa teo
Ingioyo. No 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 atumia. No no le make the amaudu. Capacity. Hebe gelo moke ingi muno to ndeciria. Niguo. Ni maudu ni maingi mafataraga capacity. Maudu ni maingi mafataraga uhoti. Niguo. Ona maya tu njagia ma kanitha ini. Niguo. Hari uhoti. Hari capacity batarikanaga. Niguo kinyerevo flani. Na riu the problem that we have many people do not accept. Adwingime na mahetia na ligeto wire thini wa shu ino niguthondeka turithondeka mahetia tondu 80% of the failure it is not the devil, it is not God, ne person no. Oh, that is to mean hemodo we ureda thaici eho kiro capacity ya 10 liters nario tu ni wakafuyu ni wakafuyu ni wakafuyu no ne are he fujo kai guta waigwa ginya thaici andu makire thina kai Kenya anake na mati na wira andu anini mati na wira no athi gathetini tamaka kuri ona andu marauga ta apply wira no maka wane twaga kuri a classify na kuri no ne no ni twaga ali ari mara apply ire ali ari mara apply ire ni twaga atiriri kugo niki ukoraga atiriri he uma na kanya kanya gaka ri ni ka mundu mwithi wa kuma miaka 18 nginya miaka 35 no kanya gaka ri kambuni mundu uri ayekira hau ri era miaka 45 ni na mukaji akurehe thina ni andu akuru no riu mundu munini kana aria moneka matiraiganira gikiro kia kanya karia nanwe murari ata tari undu muge akiri guo onawe capacity ni rio ri kana onawe ri ni hari mundu uri woya ugeciria umuhagike handu mukwenda murute kawira wirite no ahote no ahote no kaina momo the nyosho mes iria egugutiga nayo doro iria egugutiga nayo nawe ukwirite miaka kirugamo guo mwaririe maratathi mari okire namo uyu no ndimuhe kawira kana hwaini ukireherwo riboti ni wa feru tondu mundu ona ira ndoima na capacity agatuma nginyona yo menwo ona wo ni BOD we kuhitia nyonawe ukerwo kondi tu ko ni ura tu twara handu hangi ukaririkana wanerwo wethere mundu muna wira ni ma ukagiginyana with the contacts and the networks that you have ugatigirira mundu cio ni wa muneyana no utana nina mweri ukerira Bokeri, mareke nguire ngwataniro yaku na andu acio ikahuka tondu mundu ucio athia mess aruta wira uru arumana acererwo athia iya ororo gyo tika watu raire kiwe athia hurithania andu kou niki ginya haku iwona kio nae to hurithanagi andu kuri okoragu aiya ri andu moye wi mucio nawe wo muyaga nani ndu igwa Muyaga nani? Dagende hera muisi na wetu. Amekwira go parts of the same feather. Flow together. Hemu ndirauga atiriri. Capacity ne ani aja rauga your capacity defines you. Very true. Ndu tundeke tuingire the tuingire topic ni omuthi. Era ni tuli myere na ediki. No ta tuicio na itaithagia mundu. Oh, ndu no ro mutheru ugo tuma twaria the tuicio. Toti kuingire the topic ni itu. Tuma ode toiria ani ajiraga citago ndu. Appetizer. Ni appetizer. Ni appetizer. Na no itaithagia. Niguo. Eni. Haya na tu how to tetha kwira omuthi tetha kwariria ndu how to deal with their families. Tado taiwa ndu ikine victim sia family. Na one nyabe jeria ndu family yaku ndukonege. Kogwo na nikio turoka tutira turauga urio ridiraga nao. Nao. Tondu kona ngi. Kondu dukumate woya. Dukumate woya. How to deal with your family. Tondu kamate one ngi. Na twitwa pekini yo dimere. You are healthy. You are healthy.
healthy yaku kana wagiriru waku ni wagiriru waku ni mwega kuri maundu mariongika gukowo we wi na hinya ni kwega kuri andu ari ongitaithia Nigeza tuke haa, vini wa family ya anyu, tari ya matu zikiri ya meku wa duwa Abu Dhabi na kuri ya koge. Kuri uriyo gita hivya family ya anyu, wee utaidhika waku, ni kuafata kuri utaidhio uriyo gima hae. Weki ni olivu ni ula atu magu mudu wa hakili ila tengera ati kukera. Kukera? No, sokera. Wee utaidhika. Na marita ni kuyeto yuta yuwa tolari ya githu. Ito, Tolide todaiwa tarigethuku abuthaithe gutaithe kagwaku ehe ni kwa fata kuri utaithio rio ngicoko heane atiririke ogut etuthio dukodo ko moderate nigetha to digestire mwirore anyite tarithe twaga kunyita uria ne kunyita ka good oka gutaithe kagwaku ari means my personal success as a person. Ni ta mudu. Ta mudu. Kwa ba gukorwo dikindirite. Kugaciraini. Ni ku kungihotithia. Kugaciriria family ito. Niguo uga. Niguo tarauga. Todo. Todo we ungikota. Ni kwa fata muno. Ni kwa fata. Ni kwa kwa fata. Todo kuri andu mathiaga nginya guku. Mathiete Dubai magathie kuri akungi. No mudu. No mudu yo datithikite. No ni arenda gutaithia andu ao. We ndu ratutema. Ni manyita. Ona hari bauga olibi. Oyo bauga me. I have been good to my family. But they always bad to me. Atiriri. Nita kuga atiriri. Uheri, uwe itagi. Riari itagiri. Naduri uraki ni ya moko ngiwa agirie mwemai. Tuwitu. Nwa abire liyago yetana. Kazi ni ya kwa ee mwayare. Nwa. Kazi ni ya kwa ee nyahururu. Nwa. Aga my sister weko. Kuda. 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 Naduri uraki ni ya kuyihora. Naduri uraki ni ya kuyihora. Hau kata hivya modu atiriri. Ona zei ni waho nokio. We kuyaka waku kiroho ni kwa fata kuliko hujia. Hey! Kuyaka waku kiroho, kuere mira, kuehe hiyo siya kiroho, kukone, uruga mene. Ni kwa fata. Kukira kwa ya bibiria. Kuzie kuirado, tabino wadho makamu hali kamu ya ha. Uwazi hali onado kire kagoika ruona dhayo. Wili ya inasema, mutashomeka wote, muta nini. No geno tia do ike area mahuja yoguo area mari thina ucio ni tondu oyenyewe matie yakite no ni mari date maki adu na nikio ginya Jesu maundu maiga huthagira akauga enda ucio ngi otoria wiende kogo wabe we yabirire wabe we yake we thondeke nigetha wake we appreciate nigetha wake aciangi area ma tuthikireria thaici We mwanyotu lao taithagi ya mamu anyu. We duri kidugi yaku. We duri ginya kamugoda aku. Kai. We naulanga duta wira Dubai. Uge shoka guka guku. Duri ginya adoge ikara. Atuwazi kona gani ya mamu anyu. Umerage ya teidamu. Nini damu tumagirabia. Nini akadamu taithagia. Nini dada omeide. Nwe mwenyewe. Duri naka nakidu. Yaku. Duri akite. Ugikoduri na mai. Doge hata kuhi ya duwari ya gimae. Kai. Na nikio maadiko marauga, eda ushiogi, toria wewe yedete. Ati, nye nikeza anyadiki ya duze ino ama ono. Dabile nye kuhona. Okay, ya. Na nitimela aginya adhaishi. Na nitimela aginya adhaishi. Na makido jidore la. Nye digiri hamodo italibia. Ninyabe gie. Wabe wirihe wewe. Ninyabe dirihe. Nyambe niye jiga nire niye mwene. Ayayayayaya. Otoka ni matigali maata. Wapio chaji. Otoka niki. Ni matigali. Mada. Matigali mene. Ukwala fasti. Oke ima. Ukwala giri ya duraji. Timadiko. Masyo timadiko. Doge taitha niya weo tata idhikite. When we are your daily care, can you do a kind of your own? I do my heart. Never be a quarter can go get over my game. No, ne victim, Siagade, Nakao, in Gakwa, the quarter or your muega, okay, the area, Nego, Tete, they will do take the quarter or your giver.
we utehete na we nduri wonu uri ukigurira nduranye na we kinya we mone we ndwe guragira urareke kinama miwaka keke kinama I wish munata turadiraga na keya urakorire haha online no ganya ko mutajya kuigwa kinjo gi kuigwa we tafarire no niguo ira ni arokire kiujo ine e mumaku muno niguo no ganya yake mutaithirie no ni aragwete iria tiriri we ikarite bururi ucio aikarite itegoti dangi ugwata miaka mugwata na dali egurira kindu giake tondu oriri athie kwenda gucokaniriria mucie ukagia thina mucie ukagia ndwari mucie ngani akanyitwo riu tubeja twake tuothe na ndakwa ile ruganuroira ndakwira ndeje kuhoera that person tuothe tuthiete mucie kogo thithino yake na haria ciathirira ri makamwira tonge wandeka atiriri ati do you manage pesa ciaku igwa oya goitanga ciathira you don't know how to manage your money. Nikiwona it is so long. Uhakora atiriri. We uikaine muno no nginya mutumia wako uyu uracharithia thaici. Guo ciakwa ni ciake ni guthira irathira na ati hindi ni nie CEO wa magono. Ciana ciakwa ni tarukire na ni ati munene ati nyandikite andu 50 kena thina. Todo wagirirwo o extend we wai horirirwo na problem overflow ni overflow adwa yake magirirwo mari overflow nikio Psalms 23 you got how anointed my head with oil and my cup no kinya gikombe gaku kiyure no kinya gikombe gaku kiabe kiyure nigetho gaire mai matage kiuma ha makinyete au mari no ni oru oriri mekuota Thank you there that go kuonia ndo imwatha ni arutaga bira ari we mwene ha mu ngira ndo aroria ati ndo wagu atwambe tuhune tutanabia kuheana ini abohune abohune nietho no kiheana tu hari kuheana na kuri guteithia we urateithia na nduteithikite this is the issue neno ni ratuma ndu makome me na bitterness ati ni ndato ire ku ndire ka undu gakwa ndekire ni nyi ndateithagia wagire gwika niki iko ndwari wira tari we ungikua I mangiteithio no halalalo we ungivutwo I ungicokio I ungicokio deport woi kana guthia ati ai mangiteithio mangiteithika no kugo nginya mundu nginya wira ini we uraruta wira we wi biashara ini nduga ongerere mundu wa wira aikoe mwenyona kira kironekana gitirakuigana gitiraguteithia we mwene gitirateithia family yaku na ati ucoke ongere mundu ati ukoragwa ati we CEO na mlada yana na nginya muiritu wa wira muiritu wa wira no ndo hote tekinya kumaneti wakinya musi wakinya kuri ukwaborete broti radio ihithite radio no radio ihithite radio wina thire na wina rutia wira 20 wina wina rutia wira 20 ugo spread wa spread thina ini will miss this in on last hebu doga tere kenywa since I started following you your advice I have started moving forward amen ugo niko tureda ndogire yuto tire mahithaga ture hinyaga mwigo kama doga tere how hakwa bakuhuna ni haratigia ini you know the word is build yourself na nikio tu wakati really where your capacity kana we kugashira gwaku ni kuafata kuri utaithio ryo ngiheana tondu hati ifata nguhe thai shi sa James nguhe ngiri joke joke rucio ngwire no utaithie na igiri zake wa ire ngiri emata ikora ku hawe na thina Hello ona tikira thimo na mathi kwa maga kira thimo kya mathi ri tiba ndu anike koko tuma go thutha nikie ha niko akuvuta protocol hey ungikoro ni ni agura mugundo ucio ndiredia uga ni ureka maundu guku bururi ni ona bi na ku ona riri ogoka ndugagia thina ringi tondu wi na kindu tajiratiri kinywa andu ingi mararia haha ri ne victims are here haria okire hambere ati we antire wira indo ciake ciothe agiteithagia brama ciake sister ciake agiteithagia family yao na korotheru tugaha na korotheru tondu ngenda gukiona mamu anyu agithini kame na mbesha ndukira kuona brother yaku ejera we na mbia no amwe tonge wandika ha ne victim wa riri
ai karaka kivutwo wiro cio watumaga mateithi neguo kwa matiamuteithirie back na kogwo na ndeigagira kindu ndeigeire kindu na matiamuteithirie back riria futirio wira ona mamwirire ndoi kumanage resources ciake neguo no no waigwa utongoi wake wothe thithino yake yorira family andu acio atia na nikio na twina wange meja wa bururi tondu ciothe mathikire ile metereire mata na nikio aigwa kiuga ati ai konwa mesire na ne uguo wekire start from where you are na ha ne obitaness yumaga todo wa mateithagia wetereire ati ndio we withi ni magaguteithia magaguteithia utithia goguo do you don't give to be given back oh na nikio dauga we kugashira gwaku kwina vata kuri kutheithia eh ita kunyita riu nike wegega todo kiwane ungikorwo ni wiyakite wega ri na ni wirugamitie ri kiwane ano na ndukitindo kirumirira ona ndukieterera gigacoka ona nota mutiuri ociaga maciaro uyu wa aciara maciaro uri turie matunda macio hindi ya maciara guti kugiria kimena kiu kingi muti ucio ciare maki todo uri muti ucio ajiria kuri ari munintunage hari aiguri muti ucio ndungikura ati andu aya ri ni maratukania ndeto he maratukania tari kimani miriri he kindu ni atukania arauga atiriri wewe agakwamba kuhu ati agakwamba kuhu nawe I muhothi ni ndirutaga ni mix ni mix no no wega ndika tondu niguo igie tugie na njira ya guthereria mundu niki turari horo aki tugire turandiru na family na family ti horo wa mawatho mara mekiritwo mangi nituraiguana tondu ukire mawatho mekiritwo atiriri maya ni mawitikio utai gicunjiru tai mothi macio ni mawitikio kuri mawatho mekiritwo ni thirikari ati PSU1 igoti kuri mawatho mekiritwo are you getting me no ginya macio timo turari uhoro wa turaria in the circles ya family sia family we na brother siaku na sister siaku na mutumia waku na mamu anyu na your father in law na brother in law ya setup ka negativity andu muno makigeria gwika wega makehuvira uru neguo magatirio ni andu ao neguo he mundu ginya wandika haha eke guthomere utanacoka kinywa God bless you so much for your wise wisdom he mundu kugite atiriri na ne aba ora waga kumateithia kuri andu maranyita twiha waga kumateithia magagutuma utho on how not roka uria utho ucio uguthia he mundu uga I am in great inena goka kumateithia in great pain because we are two in family and I have been helping my mom plus even the brother but immediately my mom passed on all the family aunties cousins were good to my brother because alionekana akopoa na mimi nilikaa mnyoge hata guo ya masisi nilinunuliwa morning of burial because sikuwa hata 100 daigo ya gado arauga ate koro mwajirite o tene ngire na frati tureta muthererwo na ngokeria kaigatho theri ni hindi woka na tuthikanirie ati ino ni platform ya guiturura na kugeria gwetha anja kuri mathina mekuo family ini riu ni wona mundu uyu ni eri family ini right ni wawili na ni ataithagia brother yake na nyina no nyina akua we mathiko ini nguo cia mathiko agurigwo rucine tondu ni ehuthirithirie atari muhunu atagashirite uria ndauga nigetho teithia ciangi apa we ugashire nigetho na wa mateithia we nduri hindi ugacoka hau thiringi and it is very easy bana CEO tondu kwegashirithia ni kuga atiriri undu uria ureka ri ni mayu renda uihurie ngirathi ino niguo kogo ndungitura wikira mai ngirathi na ndiraihura no ikuihura no ikuihura ihinda ria guitikirira ni rigukinya ni gukinya na ihinda ria guitikirira ria kinya ri guti ati gutigakorwo mafataro kuri andu acio wendaga guteithia no magakorwo kuo wakorwo na mafataro athaba tikira tai tondu no muthi uyu mundu wendaga kundeithia ni ndithandwa rurethi mundu wina hoti kungirari angiuka njurie uria nyendaga ingienda guteithio ri ndingiaga undu ona we nduri hindi ungiaga undu ona thaici CEO onena kambuni ya maono ni hari
ability igoro yake kana mundu wina capacity nene kumukira ungiuka na muhure jeki ugwa kogo mundu ucio arafatara gwika ati gugikorwe yakite nigetha hari agakorerera kinywa ri ikoneda akumuteithia ri akahota kumute right you're right you're right noti akorwa tiriri agoka agathie amt account yake abredi ge projecti ge projecti ke gikwame gikwama ni araingato nyumba to ndari na rent gikwama ciana ni iraingato sukuru ni arasicenjia ni arasinyihanyihiria sukuru ni getha cithie nyanyie na hende we na ge projecti kiramutengeria na ge projecti ge kigitiari emergency gitiari emergency na tuya uchoke nyongere njugi atiriri kiria kiratuma andu ingi maingire mathinaini maya ni kwa kwitikira ni wenda wonekane uri okuo kogwo kamushara kali yorono na kanini ugo na ugo niguo ndu nginya mamesaga ta nginya guko twendagia migunda iwo ka okerwa emugunda wa milioni 5 no ni ndiramenya thaa ici ndina milioni imwe ni ndigukova ati nigetha choyo cio wa milioni 5 utoyi nginya ukari hatia utoyi ukari hatia uike ingiria mathinaini ukeingiria stress ini kogwo ngulaga nie kiria ndirahota okay kogwo kogwo kinywa ri kaundu gaka gakwe ona ni a family ini ati wikuo ni ona ni rathira ni rathira dabi ni rathira dabi ati mamenye wi wi ruraya ndwathiaga ni undu wao ni ndu kitheria haha ndwathiaga ni undu wao wathiaga we nigetha wambi ugacire mugo ni akiatia ni kumera uhoro wa ma ati ni kuri andi darora mahuthiro na kamushara gakwa ni akoro ni ngumuteithia ngumuteithia kinya hana no ni uru oriri cio imabe ni muranduka ni toto dini kwaliyo ida wa atuya maratirorera haha a green pastures aya ame mafrodi masi uga ndo nyita maritwa ame Australia na Sweden ame US South Africa mobada ngiya mobada ora ku mega theja acio theri mundu akiri cia kigikoroko ci program ndi ati ndathie nigetha family itu yume thinaini riu hau niho mahetia mokaga na nikio nginya ngai ndungicoka nginya bible ini ndungicoka nginya bible ini ngai ambire kugacithia Ibrahimu nigetha ona njiaro iria igoka thithutha wake citikana rie thina nigetha ahote kuguranira muriu iyaka ii akahota kuguranira muriu na akahota guteithia andu acio angi no riu we urateithania na nginya we mwenye nduri muteithiku ona ndiramenya thina urokira riri ani tondu ndanyita ndanyita hari uri riu we it's a good idea ndokire na irofi mami na fawa maikare wega na brother cia kwa cikare wega niguo no ni jagereiru along the way process ini ya maikare wega ri ona ni ni ndirambiriria guikara wega to ni ni muthingi wa maikare wega kogo no jikare uru mathinike o mathinike tondu ikikemana kire tuvesha tuothe guku kaiga tu renti ni mathire na mathire ma cukuru umenye kiu dama na yagatigito ino karanga theti kiu dama na yagatigito nikiao nikiwe atiriri besa dama to meira tigito nikakwire nikiathe nisiri ni uru gutu atiriri guteithia ndu anyu na investment niguo niko invest it's not an investment very true ni uru gwesiri ate guteithia brother yaku nikiorira nda ati ni investment okay ishi akere taithio ndira kada ya hawai okay tikare magira ado modu no no topic ino okereke modu afanga wega na family yake niguo niguo dukana dukana huthirwo uru ona maruo macio mathire ugoka kumamena mugoka kuhitania na kumabroko niguo ni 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 uri andu me haha nginya makobete roni ni undu andu wa family niguo na mero wega roni ani twambe tukairana atiriri akikorwo muiguanaire tukwambirwo ni tuhe ri muiguanaire akaikare mwena uyu akona atiriri niguo ndimateithie nigetha ndimateithie ri na nigetha matambure ngoragwo ruraya ri nigetha matambure ngoragwo Nairobi ri matambure ngoragwo Mombatha ri iyo ni miscalculation iyo ni watwerwo ni muthuri uyu iyo ni miscalculation okay bodaro ni wagirimagana milioni cho milioni cho this yo dawa no yega mundu nginya kwitikira eka indi muthomere he mundu urauga atiriri ndia gitu muraria mathe uri wakwa ateithirie family yao na ni wega kwandika wega bro na ni wega akifuata cira wa mugunda wa murire mbia ciake ciothe akihana ta nyihirwo mundu ungi wa family ararathimo ararathimo akiaroerera marahota cira riu endaronwo uyu woerera
niwe ona uraheirwo igai inene matina tabura we niwe watindikite nigetha ukinye hau nima kava kwamba kuhona topic kira ne jaga tondu ti hundu no andu ni marathi magitaukagirwo na ngimakaririkana twekire tugika tugika riu waya ni andu mena karonda ona koro hihi daraki ari aguo tondu ni mundu bitari darari aguo tondu ni mundu bita no ni sign ati ni makaririwo andu na he handu hekirwo kwiru gitago miscalculation yes kwiru tira kwao kunene na kuhuthira mbeca ciao andu makirite o mona gota mwiturimo kwa maumiriri ati igai matina heo na kona marahiro marahiro kanini matiatamburirwo we na nikio ugithia guthomba na mbere icio ingi hena nginya bara ikoretwo ho cia family ati no superior no teithagia mami muno no ona ni tionete hali unajifanya sana ewe diori mtoa hospitali ni tionete hali unajifanya sana wakati alikuwa niwe ulidipa ama nini no igwa kogo mahudumaya mothe maro katodo liri hena competition ni competition ni ihenya tondu hena andu matareitikira nie dihotaga nie dikinyete hau tondu ni urenda ona be gugitarwa andu ona yotarirwo ho na jeri andu ha ne andu meka mahitia ihinda ria kuria gutarwo ritakinyete wite ngelibia no kuhuma no kuhuma ini twari guku tukihiuka na matatu ini atu ikagago wega no ko idio ni yo da ini no ko idio ni yo da chirie kwa tukahaya nigetha andu monetire muhuthu to ko riu dingiri hahande ikone wete ngelibiri ikone gatarwo ari ake magitarwo jaru andu angi makitarwo he budget ya fea ya guina gucoka wa mena neigana ogaso koke gutharikire mwe nini uhoro ucio gathira na Nigeria dwaya mena guku tondu nio join me magomirwo ni thino yu leke tiga gwitigira ati mamu anyu acambe tondu wi murimo gicambio kiu ni kehinda tondu rinio ringacia iwe abawi yake nigetha ona riokanjia kumateithia I andu acio mauga ni utiganirie mamu anyu I nio makauga na nima ni guthuku mathukumaga ndukuri gucokaniriria cokana ni gucokaniriria cokane ni mani kuivanga tondu hana acambire Isiraeli ngima kukimenyekana hana ndari mwana andu othe makimenya no andu acio no macokire makiuga na ni mahana ni muririkana Samuel na thutha wa Samuel akeo ingi ithano kiria heirwo kia mbere kiari gia kwendeka kogwo we tiga kwihinyiriria ati nigetha witikirike na ni uramenya kiri urahe ona gitiraiganira riu andu aya gitirakinyanira atiriri andu aya kinywa riu o mundu ri tumutumire keherine wirore we na family yanyu niguo mutwaranaga atia na brother ciaku mubicanagira ki na aciari we mbeca ciaku manijaga atia umateithagia atia umateithagia we ona nie kana umateithagia kuringana na nie ndirahota nginya hana nie my brother ukwendaga ngiri ikumi no kwaria ma ndeka mathabu makwa ndine mwe eke kuikiri iyo he mundu wandika atiriri nie ndimakombagira mbeca na gutiri ucokagia kwanza riu gukombera family mbia matiko bagirwo ndikireria ndametia makajia kunuma igwa iyo ni kesi ngari ikeigwa no agiru no gukombera family ya nyumbeca tiga kumakombera mateithie nako ndu no teithio mahebia igwa iyo ni taita sadaka ya kuteketezwa family yaku ati sadaka iyo yahia ndukithie kugira ni by the way gukombera aiko ni na tutiwe ine kenywe utungikomba na bia na tutiwe ya family imwe njage kuriha ni heko gya njukiriria niguo ni heko gya njukiriria na ni hagiaga ni tugutihania na igukombera brother yaku na sister yaku na maandiko mauga atiriri haria utoka waku ri ni hongoro yaku haria utoka waku haria utoka waku ri ni hongoro yaku ri kogwa akombera mundu ngoro yaku ithia hau wakombera mamu wanyu ngoro yaku ithia wakombera your brother maga gukuriha ngoro yaku ithia hiyo ngwiciria na ntukubatara topic ingi yari ukombanira ku Kamu tuh yang terdiri, dah kau berapa pasta geka? Mati kau bagi ruo, mau juga teri dah kau ber, asyirika, nawe mau syirika doa kau ber mau juga teri.
modoshi abana ko pesana na na jira ga ndu tayo ni ona ratakwa gai ratakwa ni eta ni kwa jara ratakwa dimako bagira bia oge uri oje ta gobera giri giri ndoraga ngona ka kuhemu riwe ndingi ka gomba gai tika ino ro ago kombera da isi nya ka ndi mugombere message ume ndigo tope to menya tiri to tirari o to arie kuri maranyita kana kuri morire ni to athi ugo to corona igwe he no igwa to cia gukombanira aya handu wa kawe kana go pere mutuga te mudro ga te oi ni meshika sasa family are the ones that are dreaming us gai kwa jama brother makwa mwathani ucio ga to igwe ma brother makwa ma munyu tena stroke na pesa ija matomera afle mamenya ga hindi ria wari ho ni moi Time ona iki makimenyete kugira makimenyete itu bagwa bia ni moi kija bengiri achima ni grab na kiria kiwe stand union ama tio e ara muti no berere muti no berere oke do maga message isi kai ni ke wa mateithia uri okwendaga meke no ugikoro we no hoti kinywa no ukoro basi kuru we ni yakite ugo kugite we na tuindo no amanengera ikahuthirwo neguo very true Tayo ona thaishi ure cia kwina haro cigana mfamiri ici cia tumirwo cimagurire mugunda hana matumo maono magiuka makiwa maono mugunda ti mwega nigetha maheo bia magathie guciria ni atuma tulirethia ungimaka matumira akahurwo bica cia neiba akero indo cia kuni cio cio nikuwa netire media family family ndigakomberwo bia na ndikaneo mutungate ndigakomberwo bia na matigakombare na cika nikuwa akorwo atiriri mekwendaga ngiri 10 tiga gukomakombera akowe nacio mahe akowe na igiri mahe mutakorania no ngikora ri mahuthiririe uru ndukamoria to niko mahe wa mahete neguo na kiriani ki investment weka na brother siaku niko mahe wa maheire tondu we ni yakite na maitikirira motonga waku ri he na igiri wa manengera no ndukametia na ndukamoria mwikire tena ni ngona ria jino ni jino nikuga atiriri huyu anasema mimi niko Saudi mwaka mzima na sija save hata 10 zote natuma home unatuma home zifanye nini uoge shoka ugashoka kore tulio naki Na hiyo no menya kwaje kinya ne allegation noko ni allegation noko ginya itura ini ati arari murimo na ndari onaki arari America na ndari onaki ndio na ndugichagi mauga ginya Saudi ginya Qatar ginya America arari America arari Ruraya arari Ruraya ginya mundu wewe na nduri onaki he mundu rauga he mundu itago Nancy double M arauga atiriri wo ikuhede twakombaga no ngai ni atutwite akombaniri andu ngai no ngithima hideo ya gukomba we na ma few 100% ti mathire mothe warihire nene na ndu acio wa utahotire kuriha hideo ya mathire macio na mamwe mundu na dikanaga ukoragu atiriri andu acio maturaga na ni maririkanaga ni uri gathire neguo ni maririkanaga ni uri gathire na niki turauga atiriri handu ha mundu okia gukombe ngiri 10 na ni uramenya ni mugacoka muhitanirie ngiri cio 10 muhitane miruga muneke ni kanona icio 10 ri kanona icio 10 akowe nacio ri akoro wi mutongu no gagitikirira ri mune mutikanarumana na brother yaku tondu family nyingi cianeire hiu ni undu wa gukombanira alafu hau kaheka undu gwenda dikariganirwo yeguteithia ndu muno hena ndu mahitanirie na mamu wao angi makihitania na aniko yao na no kugera uhoro uyu wa mbia ndukanetere your uncle akwire pole ndukanetere aciari aku makwire pole tondu andu aria nene gugukira no ta uria pastor atangira mushirika pole andu aria nene gugukira matingeikuruka Ati nikiigwa ginya ta yu president dangiruga mere mubuke pole. Duge ikuruka. A king does not say sorry. Kuinama. Kogo ashiari na hedidia mushiari waku uga ne sorry. Ona ikonwe waku hete iria. It is a curse. Orosho neto aligia. Amu ajua kutuliria mayu. Ate woi pole. Ura kari tena rohiu hau. Mami da uka beige. Ate doka nendoa gisi yako mahaname. Mami no kinya ukele sorry. Mami no kinya ukele sorry. Kogu adu acio nene gugukira makwira pole ni it is a curse ni wathira koguo ni ihinda ria gutigana nao umohere no horo cio reke uthire ni murathererukirwo
Nimwanyika. Wakonwe munini wenu wa mahitije wenu wagirwo kumera pole. Oh, no akonio makuhitirie matinge kwira. Na ona akonio makuhitirie ri, we thi uge sorry. Ri, uga sorry. Ohoro cio thi, ohoro cio thire. Ri, na anigeria rauga atiri. Mimi niko Saudi mwaka mzima na sija save hata 10. Sote na tuma huko. Ona goda jeri wa karongo rauga atiri, wa matumira besha bila mpango. We. We, ukainuka utari besha. Ukore mato ogire gukira na matiga kuririkana. Nini? Kirima. Nikio dauga ndugutikagie mundu guteithia kana ukuheana bia kwao we mwenye ate yakite. Tondu ona nigo gwikira bitterness tondu nuona muthini angikuhe kindu. Muthini angikuhe kindu ndariganagirwo. Koguo we umenye uraheana na wi muthini. Koguo itanaga igatiga kuigwotu kagikeno igatwika bitterness na mudheni hayana kindu na expectation ndako enigetha ngekona ndiyaguteithia nigetha ngekona. It is with the expectation, but when you have the overflow you don't expect. Oh my, you give without any expectation. Oh my, na kogu ndiga wikira ine bitterness gayaroto he overflow. That is a prayer. Not to na to show the mocking you overflow tigana si tigagoteithia. Manage yourself, manage yourself. Ndiga wikira gwitikira na badu uri waha na ne gukene ni gwitikira ni gwikatia gutu demonstrate like a producer iterere na how asa leo adwa mweri me haha uthuko magwa kukwe haha nduri muru we haria ezekiel yugire mai makinyete iru nduthiete ndurikirite muno no ne urutu egakohetwo ri ni gakuhunja neguo etigo tugire munene ni urutu e kohotiga kawina kuri na capacity ga kawina kuri atika ndani tari bera ne demonstration. Yes, gatukaga kora igire ka supermarket ga kora igire ni uru gatue niko mari ukaga kugira mutu na sukari na matirehe mamia hituka mutu brother hituka sukari gatukaga ka utue ru niko tata wanyu ethi maguo ndiye na tata dakari he no ukahara ne oruo tu etiriri no kahara we muraka no kahara we muraka tondu ciare irwa ni andu matari ngago kare mana ngo magiyo kada nguo icio urero atiriri twitikie ngai we ha we manage heana tugana teithania no teithania kuringana no hoti uria wiho wabe wihande withondeke ndukagurire andu makuo tari ndukamane capital yothe yakawiraga gaku ndukamagurire makari weo nginya nduri watwarithia we mai kuringana uria ngai aguteithitie we ni uraigua we wi kuu America ika kuringana na riri na your capacity no tugacoka tugakiuga atiriri ngai aroge guteithia wi kuu usefu eto ndu yakawire andu aya itana igakira thiero ni atiriri gutoka ni gusave niguo ni kuiga niguo ugo turite ni matigari manda uri uhune no ucoke uthi ukiigaga wimenyerie gusave niguo utigia kunu ku gutoka niguo weterera ati ngai agaku agaku ringana milioni 10 rimwe rimwe ni haremaga niguo andu othe ringaga nguo ti andu othe hata gusi uri aringire kinyo niguo agakuringa onona kinyo ni gukwira atiriri kari okarugendo na ni hoku kuonia karugendo ka mundu uyu America uyu Saudi Arabia uyu Mombasa we Nairobi we okuri othu kumaga ona andu gariri ka Pastor Kenyatta ndogera uga renda overflow atiriri eke dadahie tahatahie ni wabiriria mundu na mai maingi muno maingi ni gukwabiriria na maingi uranyambiri na maingi ni topic yake wa mukiririkana kamushara maya ebasi no ayo na jaji thank you producer kiradimo kuria kiuma giko kihano gu nikiingi mundu ajagio taru andu ame Saudi aingi kamushara kawira ba nyumba ningi 15 mama twari oroama niguo ara marare ho nyingi marare ho kitwendi na rate chiadie muno wandikitwo kwa gitonga kimwarafu ona arame America ri ndukaire ni pesa menacio yandira ugatirire twara baguteithia tata na mama magetho apo ndo magetho apo koyo koyo sio patenge tumie grave ktaga mudo grave ktaga kenu bige tumie haya tuli jonga taru adu
andu ame America magiraga atiriri tuga gitu kirumi gitwali gitumie gitiji cha mundu ari makwetu ithaa ithaa na madagika jikune ni athwe ni akore kiadari ni akore kia andu ame America magiraga atiriri ni monaga besa nyingi no besa sia ori imategageria ta ici tondu mahothero me kuria being in America or in US in the UK maisha megoro muno bills ni very huge uratho kuma nyibia nyinge no iga no to iria tu thukuma 2500 US no matigari maku ne girigana nego kwa gutura kuhoera atiriri uthina mbere na gucevu o ogitaithagi ucefe ucefe o ogitaithagi andu anyu tama eta na ji kadi azati matukani makwane maya nyuai nyuai dina mbere na gucevu ore o saudia sevu sevu ora tukuo twega kanyo pakega neguo ogisivaga ikara wega gativi kega uraga furoti hurira maono abiria kuma ikiri 10 ukorona kafuroti ukona we yake ciana ciaku ni ithome ni ithome riu wa kinya hari riu we murathime neguo tondu we muyuru ni muyuru we gwakuwe muyuru ona wateithania handu hara duhara ndo wi abita ne ndo yani duhara ndo gi abita ne ndo gi abita ne atenga yago kinyi hare yani wale poli kireri yani gayago kinyi hare overflow ogia na ido boitekerera sitekerera tata brother yaku mamu anyu kazi ni maneiba ma overflow ero radiums manywe weto ne overflow ara ditura yo overflow na kuria ikimara uria ciuria ha makauga atiriri riu ari andumagira bi ai riu gweka ati akumatha ici ni we na itumi nyinge ni meragwo riu thiko ci mutirathie bengi guthie kuiga bia kana kuruta I kogwo ni tu ha mudu rau ati wish you came ali other ati ati atigwa ati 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 papa munyi ni weta papa kone ati ndebo ndebo papa munyi wa kenya ndebo yenda go kafa kogo mahaitomi mahaitomi mere thiko ici besha itiratumika matingemenya wina kou mere ungeiga tubesha tuwina tu mieri itanda we ni ukwajia kugia overflow ungeiga tubesha tuwina tu mwaka kana uke kwa maono tukwenderia muguta we ukinina mwaka university ni ugukorwa ateithika na andu anyu mutikaitania koguo mahe itumi tiga kumaya ndi gucoka kumutumira ni ndiratarirwo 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 Ndikia thina ini. Uya, tika kumera ati ucoka kumatumira ni wa ta. I ciaria ikumi ciaku. Ati haria andu marokite mitambo ini. Na maraugire ugwo tumutumagira mbeca. Ati marokira maona ini maona kigira. Ni gwera gwera kumera ati rikinywa. Kuligara ndanyita. Wega ona ko tutinarikia. Or are dealing with the family. Ni neguo. Ni a very wide topic. Tondu kwina issues ingiru to ciabia. Kwina issues ingi. Sia ke family no goda kugatiriri how horo wa gutaithania niguo tue ka truthful to yourself niguo and to them niguo right it's true ne turaiguana how horo wa gutaithania gutaithia brother sia kuna sister sia kuna family ya you the ginya extended ginya sio mare thwa mukonyo niguo tue ka truthful hari we mwene ati nie sa James ni ati ingihota na ni ati itangihota dina ngiri 10 ni ati aingika nacio na ni ati itangika tue ka truthful ucoke ona wasio tue ka truthful kurio niguo uria twakwira atiriri mekwenda goteithio uigana una niguo tue ka mundu wa maomere atiriri kwaria mani ingihota ihinda riri ingihota niguo kana kuhota nginya hana tukombere acha tuti ni ndikwenda tugetania thire ndamuthaitha mukwendaga 150 reka indi mune 20 na mutikad na mutikana tutigane tania niguo be truthful to yourself and be truthful to your family mutikahe ngana na mutikamenana mugani wito nigetha turiki yetere da packing shots kiugo kiria ngwaria ri jarie njoke ho okay thank you muno mwiroreri wito nigo twirorera
na ni uru muno na ni kwa cio mathwa mukonyo ni uru muno inanda ya ni kwa mutu ena gere ya ngi do ira cio na cio ta ya ni kwa cio ki cio ya ngi ya ni kwa cio ni ya da uru me ara ti kora di ma ni do uru uru muno mo do go this topic needs more time please tu ta dere ana yo Friday to come make a megoda in the Negua to get your head was okay. I think Coradima. No, I can't do that. I'm not going to give you that. It's too short. We are the time. To die the day of Friday. To die the day of Friday. You could go with a mirror and read to Metro Goridia Mogodawa diaspora Maridi, Kiromi, Mita Magana Matato, Kuma Lamine. Tulawita Diaspora Ridge. Diaspora Ridge. Na tuwe datume edalia raithi manyita nehau. Na tuwame edalia giri 50 by 100 kana 1/8. Na isho niyo kariha cash. Weda kuriha kahola kahola kurigana marehi maku kariha giri 60. Tuwa kuwemi yari etadatu urihagio kahola. No aliha cash ni giri 50. Tule ikedia kumanya aduwa ya ike matinabesha na imareda umaka kola kidu. Mugodowi na lady title deed. Na hali ya Maridi ni hakuhe na beach kwa kuwa umanako we muno we hado ugevio huruke mwenorio kikuwe na Savo National Park Sara Gate Bypass nyitanete nyitanete ya Voi na Maridi na ni mogo udokele mwaga muno ugea kakano rime kuleo na aduma agula na make kiliga na make kama udo marioko kwa kuwa nikuwa dademu ire dukare kechansi ya nwe kuhituke ngalua niturogele ilia ngalua Premier Hits Rew 2 Phase 2 mea bere tuwe dagia giri sigi stafai, haria maguri ya giri sigi stafai, runo me dia giri eite. Uto ya dia giri eite, na ni 50 by 100, ona ono ite kiri yori hiyo kahora. Koguo, mgodoye kilomita idadha toku madhofiri, we kilomita inyanya kuma kenaba, na weha kuhe nanya hurudu. Nongedha ile, Laikipia Conservancy. Koguo mgoda muega, weina maai na aditima. Koguo na ugure, na nota idike. Oho, tuli na migoda ya eke mwe, kuli ya Maridi, na tuledi ya giriga na lea 50. Na nitoa kulari muo na nikodo kuwega. Na dimu ile tuwe na migode getuwa hea tugateli. Ile tuwa pasta sriji. Wako hee pasta kana wimu togoli ya wakanitha. Tuwa kuheike mwe ukari ya giri 50. Tuwa nitoleda mahuti yote na nigeza tukolo maono. Ni marigua hali hadumata hile kile. Kogo gaya muna adhime na abashi ito ni 0701-82-82-82. 0701-82-82-82. No, the other no page ito, Maona Lads Limited, one megode or try your Horoayo, na we on the Bisha, we on a video, the letter to another Saturday to a site visit, young Aru and Yoko Yonela, Yoko on a video, and the other one megode, they are track here to Adun Marag Kena. Cogwa to Shamania Mother Yamande, they know I met up on the Jews at James Nia to her. Tugitha thai ya muadhani, East African Time 6, ginya thai gire, na nijunio karadhi muo, na nituka inamono, tukire muadhani, niwaega niko yitu ya breakthrough. Kwa kaya muadhani. Amen. Tugu shokia gatha kwe gai, nitu wakanya kamudanya wa umuthi, na jambe gishokerie panelista ito gatha, thank you CEO nitu wago itikira guka, na maono itore. Tondu we umwe utunyitagirira muno na hederi ya tukuigua ukiari uhoro wa mishie no kali maundu diverse ma muturire nitumenyaga ati tugukatukaga online ni mwitonga ya tuhete wa gututua na gatutua mugambo na tugagihota gwikinyira andu aingi koguo ngai akurathime na Friday kwa hinya wa ngai ngai atutikiria no twarie twi ngarua tondu no kuhoteke nigetha mwiroreri uyu ratwirorera ona reme diaspora we ongeda kwiyaka tukorwo twi mugundaini ukorwo ukiona kiria turauga toguo uhoro wa ngarua rich ukona ngarua eyo no kuona ni kundu kuhua na ati I think that is the best thing to do tondu kiria twikite ithui twi haha. In fact, we are as an endorsement to what CEO wa maono arauga. Na tondu nitwitikiti ati wiro ria araruta kuria ngai amurutete ni thabari ndaya muno ni hinya muno guka gutuika ni kugarurukira ha tondu ni maumaniti haraya na mwathani. Na tugikirikia no wega tukire mwiroreri witu ngai akurathime
thengi ni undu wa gucia Pastor Kenyatta arauga ni tugoka worship ya Monday ni turama invite othe ona page yako tugakorwo live ya Ann Lawrence thini wa Facebook tugakorwo live page ni ya Maono Lands Limited tugakorwo live page ni ya Karagwa Murang'a tugakorwo live page ni nyingi kogu haria hothe waingirira Facebook Monday 6 to 8 Pata. Na wagitukora ithuĩ turenda kwambara rĩtwa rĩa Ngai nake Ngai agucia andũ amarehe arĩa tũrĩ tondũ ndangĩremwo nĩ tũkũhoya na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba citũ ciĩ hau ciĩ hau screen-inĩ hena namba ya Pastor Sir James 0722-978-881 na hena namba yakwa 0722-713231 na namba cia maono nĩ pinned thĩinĩ wa broadcast ĩno harĩa kĩanda ũngĩclick hau nĩ cikũhingũka nĩ ũkuoya namba ona no woe ciothe save maono 123 nĩgetha ũngĩhũre no ũigue engage na ũhũre nĩ wengĩ na nĩ ũkũhota kwaranĩria na aruti a wĩra a kũrĩa maono ũngĩenda kwaranĩria na Kinyua wa Iratũ we mwene ũkũmũcachia gũkũ Facebook mu inbox ĩnjũĩ nĩ mũthuri ũcokagĩria andũ na nĩ aragia na andũ hĩndĩ ĩrĩa mamwarĩria so Ngai amũrathime na ona inyuĩ Ngai akĩmũrathime nĩkĩo tũhoe tũgũcokeria ngatho Ngai mena hinya wothe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa watũkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko witũ atĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũkwendaga tuĩke nĩguo tweka na nĩ tũgũgũtĩa mũno makĩria tondũ nĩ tũĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wara metha hatarĩ na arĩi nĩ tũkwĩhoka Ngai wa matu-inĩ atĩ ona mwĩroreri witũ onake Jehova nĩ wamũcenjia na nĩ wamwambĩrĩria thabarĩ ya kũmũgarũra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ twerũhio meciria na nĩgetha tũgĩe na meciria ma mũrũguo Jesu Kristo rĩngĩ nĩ tondũ meciria maku Ngai nĩ magũtũgacĩrithia na gũgacĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgacĩra atarĩ na ũgĩ na atarĩ na ũmenyo indo icio cierĩ Mwathani ugaga nĩcio ciakaga nyũmba twahoya mũthamaki wa thayũ ũthiĩ na mbere na gũtũhe cio na nĩgetha twamenya maũndũ tũkahota kwĩyaka na tũgacenjia tũgakinyanĩra thĩinĩ wa wendo waku Mwathani rathime tabarĩra ĩno ya Let's Talk kana reke twarie na ũtũme Mwathani ĩkinyagĩre andũ aingĩ mũno makĩria na ũtũme ĩhunje thĩ yothe nĩgetha andũ aku mateithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathima ciĩ wa maono Mwathani ũromũtheremia ũrorathima wĩra ũrĩa arutaga ũrorathima andũ arĩa andĩkĩte ũrorathima kũrĩa guothe monete mĩgũnda ona kũrĩa mekũgũra thutha ũyũ ona arĩa mamagũragĩra Ngai ũromarathima ona ithuĩ Ngai thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũrutaga na mũtungatĩri Sir James nĩ tũkũbataire mũno makĩria ũtũme mũthamaki o toguo tũhũthĩrĩte tũrĩ ta indo ciaku cia wĩra tũtikanakue riri waku Mwathani na ithuĩ tũgatigwo o ũguo Ngai witũ nĩ tũkũhoya ona ithuĩ tũcenjerie mũtũrĩre nĩgetha andũ arĩa marĩtuonaga Ngai wa matu-inĩ magakwĩrirĩria na magakwenda na makauga no mende gũgũtungata nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku ririkana producer witũ Peter onake Mwathani ũmũrathime na nĩgetha wĩra-inĩ ũyũ Ngai akaugaga hĩndĩ ĩrĩa twahunjagia online onake Mwathani hĩndĩ ĩyo nĩguo wamũcereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima eroreri aitũ kũrĩa guothe marĩ, ũrotũma mũthamaki mĩtũrĩre yao ĩcenjio nĩ tabarĩra ĩno na ihunjio iria tũhunjagia. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu tũrona twacokia ngatho. Amen.